thiĩ ngathondekwo ruo rũrũ rũthire tondũ nĩ rũneneire mũno. Na rĩrĩa twakinyire mũrango-inĩ wa thieta warĩ ũndũ mũritũ mũno kwĩrorera atĩ baba witũ nĩ aingĩrio mũrango na wahingwo handũ tũtangĩkĩra. Ikara hau tũmwetereire kwa ihinda rĩa mathaa mana, and because he was a strong man and a fighter, he came out of theater looking so strong. Ikara nake thikũ icio tũraikarire nake, na kwa mũthenya wa Sunday nĩgetha ndĩikie mũbĩa, kwa mũthenya wa Sunday baba akĩrĩra kĩrĩro kĩingĩ mũno, avicitĩtwo nĩ our mom wa family ĩyo muona hau Mrs. Demenke, na akĩmwĩra njohorai, tigai kũherithia, tigai kũnjoha, rekei nyinũke. Na tũkĩrĩra hau mũno ithuothe, na akiuga mũraherithia nĩkĩ, rekei nyinũke. Gĩcokera ciugo icio maita maingĩ. Ndĩraria ũguo nĩgetha kũiguĩke atĩ thabarĩ ya baba ti kũirwo arairwo, nĩ kũinũka arainũkire gũthiĩ kũhurũka. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo, Mwathani arogocwo. Na hĩndĩ ĩrĩa aririe ciugo icio tũkĩmaka na tũkiuma nja, mahinda marĩa twacokire nĩgetha rĩu tũmugĩre ũhoro hwaĩ-inĩ nĩgetha tũinũke, tũrũgamĩte gĩtanda-inĩ, baba atũririe nĩ mũmenyire nĩnguire, acimairĩte mũno tarĩ gũthaka arathaka na ithuĩ. And you know, I wish Bishara ena smile yake atĩ gũkũ. When he smiles, he could make you smile too. Angĩra smile aratũmaga nawe smile. Anderete ũguo tũrorete ũguo agĩtũria nĩ mũmenyire nĩnguire. Tũkĩmwĩra baba ndũkuĩte tondũ tũraria nawe. Agĩcokera rĩa kerĩ akiuga nguire, wĩra ndũkuĩte. Tũtiamenyaga atĩ baba nĩ thabarĩ atwarirwo na acoka gũtwĩra rĩu ũhoro nĩ wathira. Thutha wa ciugo icio gũtirĩ kiugo kĩngĩ baba aririe. Ũhoro ũcio ũgĩthira na gwetha igĩrĩ tumĩte gĩtanda-inĩ kĩa ndathi thaa igĩrĩ, tumĩte gĩtanda-inĩ kĩa baba thaa igĩrĩ, baba ahurũkire thaa igĩrĩ na nuthu. Koguo dad athire tũrĩ o compound-inĩ ya thibitarĩ tũtarĩ tũrainũka. Nĩ tũrĩ na ihoro rĩingĩ mũno na nĩ tũraigua tũrĩ atige tondũ ũndũ ũngĩ wothe no ũreplacewo. Nĩ tũĩ baba ena spiritual children, kanitha ũrĩa ararĩithagia na arĩa maramwĩtaga archbishop wao na mũtungati wao. Acio nĩ mekũgĩa na archbishop ũngĩ, no ithuĩ tũtikagĩa baba ũngĩ, ũguo tũrĩ atige. Na nĩ tũkũmĩrĩria mũno tondũ nĩ tũĩ baba nĩ athiĩ bũrũri ũrĩa atũraga atwĩragĩra. Kĩhunjio gĩake kĩa mũico nĩ ngwenda gũkĩgweta, aratigire atwĩra na aracokagĩra o mũthenya, igai mũthithũ wanyu matu-inĩ kũrĩa gũtarĩ aici kana megenyi. Ngai wa muoyo aromũrathima. Twĩtĩkĩrio itũ-inĩ rwĩmbo tuge acio mahana ta njata igũrũ na ũnao. Nĩ njũĩ amwe matikũrũmenya, nĩ njũĩ amwe matikũrũmenya, no nĩ amwe na maratathi ngũheanĩte, amwe na maratathi ngũheanĩte. Kĩheo gĩkĩ twakĩrutire kũrĩ baba witũ kĩa ũini wa nyĩmbo, our Archbishop Harrison. Thank you so much. Thank you. Rũrũ nĩ rũmwe rwa nyĩmbo iria baba
itu arendete muno acio mana tajata igoro nao mekele todo betega siakwe ubera metwe Amen. Tuhuli na familia wega. Na nituramuumiriria muno mubea oro mundu agie na horo wa kwiyumiriria tondu toguo Sara auga thabari ya baba ndirarikiriga hariwe na ithuĩ twaregaga na tukang'athia muno makiria no kuma hindi iyo onire my brother umwe akirira muno maithori mubea na arira maithori orio baba urire uguo augire ni tondu wa Joshua tondu ucio niwe ukunjohete uguo hindire tondu Joshua githi thibitari akoraga baba o hindi athecwo cindano agakoma o hindi ekirwo ndawa ikamuhota muno agakoma no riria onire Joshua witu Joshua gicagi nikurumbuia ararumbuia maundu maku akiuga ati riu ni ndaigua karagu ucio niwe ukunjohete na agitwariria maundu maingi na ningwenda kwira family ya Wili ati oguo Sara auga baba ndanathina kiriga tondu athie kuo kaundu Sara atanagwita ni ati aingira thiete na uma karagu ndagitari ni ciagire na kindu gitagwo high expectation muno makiria na magikorwo makimenya ati muthenya wa keri he will be doing good notaguo Sara auga ciugo icio aririe akiuga wira wa Mwathani urorwo na kanitha urorwo na akiuga ndamutigira ritwa ria Jesu na mutigwo uhoro na mutigwo na wega na icio nicio ciugo cia mwico ciaririo ni baba ndari ciugo ikiaririe augire ndamutigira Jesu mutigwo na thayu mutigwo uhoro niguo family ya Wili ni kwenda kumwira nyina Ashiro na Sara na Susan na Rebecca na Joshua na Juthufu tondu ni twatigwo twahanditwo wira-ini wa Ngai wira ucio wa Ngai tutwarithie na mbere tuige rigacĩ ya mzee uria arendete gwikwo twike guo na uria arendete guikarwo tuikare guo na ni twi mubea Ngai ni gututeithia thengiũ ni tondu wa guka gutunyitirira
Ngai wa muoyo agũkũrathima. Amen. Amen. Mũgamai nĩ igũrũ inyuothe. Shikilia DJ, asanti. Reka itũrĩre Ngai witũ rũhĩ wega. Ũhoro ũcio nĩ mwega mũno, na nĩ mwagĩrĩru mũno. Ndĩrona andũ maroka na tũgakenera mũno ũndũ ũcio.